Oriri ruhonge rwa urathi wa riera guku bururi-ini mathiete na mbere na kuria muingi kwiharia ni undu wa mbura ya El Nino mweri-ini twerekeire. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ni yuritio gukorwo ihariirie kugiriria hathara ya mbura ino. Kuringana na murugamiriri wa wadi ya Tembere Mwalimu Peter Karinga, aikari a matura ma Mwea nio makoragwo makihutio ni muiyuro wa mai na nyumba ciao guthukangio. Twambiririe mibango o tene ithuothe tuthondeke mibango uria tungihota kunyihanyihia mai maingi maria mangihota kureta kihuo kingireta athara thiini wa tauni ya Mwea. Karinga ugite mitaro yothe yagire gukorwo ethinguritwo mbere ya mbura ino yambiririe guthandana niguo gutigirira muingi ndunatigwo hatikaini ta uria kwanakorwo hau kabere. Ni nguhoya andu aria maikaraga thunguru-ini cia rui ta Agithogondo, hau hena rui rwitagwo Thiva, na maita maingi kundu kuu matiagirwo gukorwo mekuo no ni maikaraga. Koguo ni ndirenda kumahariria tafadhali o riu tene mambirie gwiciria uria mangihota kugucagucia na guku iguru tondu twanakorwo na mathina maingi tugithi kumaokwa hindi ria mbura yaura. Naruo ruhonge rwa urimi ni moritio kwi arimi mwerekera gutigira magetha matinathukira migunda-ini guku aria maikaraga hakuhi na njui makiurio guthama mbere ya mbura ino ithandanite. Ni tukuria Department ya Agriculture tondu nio itaraga arimi mambirie kumatara ni mumero uriku thaici utangikorwo ugithukio ni mbura, ni undu uriku mangika nigetha mai na mimera iria mahandite itikahombanĩrio ni mai. Kioguo ni moke mamatare o riu tene nigetha matigagikorwo alafu mahanda mimera ituike ya kura. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kierie.